Makiaria na Inooro TV aikario hamwe na aria mahuthagira kiharo kiu augite ni makoretwo na thina muingi kuma riria kiacimbũranirio na riu nikio marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua gutigirira ati mwene kandarathi iyo ni acokereria wira-ini ucio nigetha mahote gukorwo makihuthira kiharo kiu ona ihenya. Kwa ihinda riri anake matirathakira mubira kundu guku marathakira na guku Ngurumo tondu kiharo giki kihana mugunda mungicuthiriria kuria andura kiharo giki andu aria mareka ati marathakira guku no igogo ta gutiri na kindu kingi tugakiuria gavana Badirisha tondu ena matinga ena kamondi ena ngirenda niki hihi kigiririirie oke athondekere anake kiharo giki tugire atiriri nuoka no agaya kiharo hatikiri na thina tugikwira kiharo giki giaku turakiuria atiriri kuma hindi iyo tondu ni mieri iri na tutiro nduturona okwenja mutaro tu haha uguo mwena wa na rugongo na kamondi goke kamonde kiharo giki at least anake itu mone gwa guthakira twamwihoya tondu no tukimuthaithagire tondu ni gwitagwo gukihana mwitikire gukana nigetha anake itu matigacoke kuria maraturaga. Minister wa mithako hamwe na mbeu njithe guku kaunti-ini ya Nyandarua Mungai Kiongo erite Inooro FM na njira ya thimu ati mwene kandarathi iyo ni arikitie kwamurirwo bajeti yake na ni agucokereria wira-ini wake kahinda-ini ga kiumia kimwe giukite. Tuna tournament ya ladies next year. Ni turarikirie iria irariho ni turarikirie na turathakirio kiharo giki no riria kuragayanirio ri after kurikio na tutire twaingira zoezi tondu kiharo tutire anake ni marakusanya magathi na haha handu marathi na haha kianda kamugunda-ini kene no ithuĩ tutirahota guthie na kuu tondu ni ngurumo muno. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.